Mwiroi wa Kameme TV warora thaya kuone ni thinacara na nuthu ningi urore kalenda yaku ikure ni muthenya wa kana ukamenya hatiri undu tanganya ati thiini wa mitambo ya Kameme TV ni tafarira ya ngundu na waikaro neno itafariragwo ni ni Njuguna Wang'ang'ana muthenya wa umuthi o to uria ndaringire giathi kana uria ndaringire thenge ngakorwo ndi haha nigetha ngunengeria maria mekwo muthenya wa umuthi rugendo tukirwanjia mwena wa Kenyatta Road nyumba ni cia Banda Homes thini wa ikerekaria ya UIKARO wa kiumia turore wega wa nyumba icio uhana atia cihana atia ciakitwo atia na niki ona kana ntugucigura na kana ona twacigura tugucigura mbeca cihana atia turore uhoro igie nyumba icio. Ikerekaria mbere ya ngundu na ikaroni haha kumurika UIKARO wa kiumia muthenya wa umuthi tukianjia rugendo mwena wa Kenyatta Road county ino ya Kiambu o haha kuhi na Juja na kuria twakora atugeithie na twire kambuni no niriku na yaruta mawira mariku. Hamari twajitagwo Martin Njoroge na turuta wira na kambuni etagwo Banda Homes. Banda Homes ni kambuni eteithagiriria andu kugia na nyumba ciao micii yao kundu magiikara mena ciana ciao. Guku turinuko na ni mariko tukuona guku mwene nigetha tukorwo tukimenya ni mariko tukuingiria kana ni mariko tukorwo tukirigirira thini wa muci uyu. Guku gwitagwo Oak Park Estate. Oak Park Estate ni estate ina nyumba 77 na Kenyatta Road na project ino itu ehutitie fara ya Kenyatta Road. Waki weha ugatuma jurie kambuni no ina tafarira cigana na ningi mahinda maigana atia maukinyaniria mubango uria wothe makoro makiamba. Banda Homes daisi twina project cigana ona ha Kenyatta Road twina project ithano ino twendirie mweri wa keri na tukianjia gwaka mweri wa gatatu na nyumba ici turorete kurikia na ni turerigirira mweri wa January next year ni tugakorwo tukihandova nyumba-ini ici kuri aguri aria magurire. Ciana ko igakika na ciothe ni iri na utiganu na nikio hena bata kumenya niki kia mwanya na mwaka uyu utafanitio ni kambuni no ya Banda Home. Nyumba citu ngicirora wa mbere ni nyumba nene na nyumba irugamitie kiine kiayo. Nyumba citu tutikoragwo tucinyitithanitie. Nyumba itu ni tucoka tugakorwo o nyumba ina parking igire. Waingira thiini wa nyumba iyo ina sitting room nene, ina dining separate, ina kitchen na kitchen ina store yayo, ni hari handu ha kuhurira nguo, ina kioro na bafu cia ageni na ina bedroom ithatu na o bedroom ina bafu na kioro kiayo na niyo area twitaga all and suite. Kugo nyumba citu ni nyumba na arafu ni tucoka tugathondeka fara cia kabro, tugeka landscaping, tugekira rugiri rwa perimeter wall na ni tugeragia muno project citu ciothe ikorwo ihutitie fara ya rami nigetha gwakorwo kwi easily accessible. Mashira managia kumana na migunda itandikithitio na njira iria yagirire na nigetha gutigirira mathina maya matina kinyira muguri guku kwa Banda Homes niki na ki mwikite. Wa mbere ithuĩ tugura migunda mitheru njuge tondu mugunda ucio ni ukoragwo na title. Wa mbere tukiamba tukiugura na tugeka search citu ciothe twaugura ni tucoka tugeka subdivision tondu nona nyumba yarika mwene no muhaka akaheo title yake na ithuĩ tutiakaga handu hena ngucanio tukoragwo twikite search mana maundu mothe nigetha nawe ugiuka kuingira nyumba yaku ndugakorwo na thina thutha ucio. Thogora ni gutwithanagia itua ria kana muguri ni agukenerera undu ona kana guteaniria makiria riri kiriro kiri iguru undu-ini wigie uturo witu thiini wa thogori cia UIKARO. Gukiri uguo ici nyumba thogora na marihi macio atia. Ithuĩ ni tukoragwo tukirora muno uhoro wa marihi tondu turenda kuhe go provide nyumba affordable na nyumba affordable ndungikorwo wina goro. Tariu nyumba iria project iria twinayo thaa ici ni tukoragwo na mirihere maita meri he uria ungiriha kashi na ni tuheanaga payment plan ya mieri 15
waruta deposit icio ingĩ no ũrĩhage ũkahora na mĩeri 15 na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere na gwaka ũgĩũka kũrĩkia kũrĩha installments ciaku na ithuĩ tũgakorwo twarĩkia gwaka nyũmba no kũingĩra ũkaingĩra gwaku. Muigana wa nyũmba na nja yake nĩ gĩa bata amu ithimi ici nĩcio cituaga kana mwene nĩ akũiganĩra na ngakĩũria mwakire ici nĩ cia muigana ũigana atĩa. Ĩno project nĩ iratũkenia mũno to project o hingo nĩ twendaga gũikara tũkĩongagĩrĩra tũgĩkinyũkagia makinya ta ũrĩa tũrarĩ hau kabere-inĩ. Mbere tũrakaga nyũmba cikarire kĩa gĩa 40/80 no project ĩno njerũ tũranjia ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ only 3 kilometers kuma Thika Road na hutĩtie bara ya Kenyatta Road. Tũraka nyũmba ya 130 meters squared na nyũmba itũ nĩ gũkorwo ikarire kĩa ya 50/100 koguo nĩ gũkorwo na kĩa kĩnene nene hihi ũngĩkenda gwaka DSQ baadaye nĩ gũkorwo na kĩa ũngĩaka ũguo. Kũrĩa ciana kwanaga gwa ciana gũthaka ona gwa ũtabanĩria magongona gũkũ nĩ tũgũteithĩka. Twĩna kĩa half an acre tũtigĩtie handũ ha ciana cingĩthakĩra na in case mũndũ ena kaũndũ ga function gake hihi nĩ ũcereirwo nĩ ageni handũ hau nĩ dedicated for such nigetha gũtikanagie na mũhihinyano na andũ makaigua maikarĩte kũndũ kwĩna warie. Ũndũ ũngĩ tũgũkorwo naguo nĩ twĩkagĩra perimeter wall, barabara nĩ tũgũthondeka cia kabro, nĩ tũgũcoka tũhande nyeki nigetha waingĩra kũndũ kũu kaigua nĩ woka mũciĩ. Muthia wabici cia gũcirĩra mĩario ĩno ciĩko tondũ tũtigũkĩarĩria gũkũ riũa-inĩ. Wabici citũ cikoragwo Westlands, nyũmba ĩtagwo Mayfair Suites, twĩ hau ground floor, kana no ũtũhũrĩre thimũ na no ũcere site citũ ũngĩũka Kenyatta Road ũrĩrĩrie Banda Homes. Andũ gũkũ nĩ matũĩ mũno nĩ ũrĩa tũraka mĩciĩ mĩthaka na no wĩingĩre na nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria. Kaingĩ na kaingĩ nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndanauga ndĩakagũtea wakinĩ no mũrathĩre nĩ wĩyagwo ĩtĩkĩra gũikara mũbango-inĩ wa gwetha ũikaro. Kuma mwena wa Kenyatta Road getha tũhumuke o hanini nigetha tukioerere mwaki rĩngĩ nigetha tũtambũrũkie tabarĩra na njĩra yagĩrĩire tondũ marĩa maroka njĩtĩkia maya nĩ marĩa mabiũ. Tũhumuke hanini tũgĩcokereria mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno ya Ng'ũndũ na Ũikaro.